Aikari a Mũkindũri rĩu mena gĩkeno thutha wa kũhingũrwo gwa tabarĩra ya maĩ ma kũnyua ya mũigana wa ciringi mirioni ĩmwe turuma kenda ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa Ngaf rungu rwa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina. Aikari aya maugĩte nĩ makoretwo magĩthĩnĩka na gũthiĩ thabarĩ ndaya gwethana na maĩ kũrĩa matahaga maĩ njũĩ-inĩ, maĩ marĩa maugĩte matikoragwo me matheru. Matongoretio nĩ Margaret Mwangi, maugĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo na kĩguni kĩnene gũtigĩrĩra atĩ mena maĩ matheru nĩguo kũmagitĩra mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ mena gĩko. Ithuĩ ngatho citũ nĩ kuona atĩ nĩ twarutwo bandũ baraya mũno na nĩ tũteithĩkĩte mũno, ũtheru nĩ tũkũgĩa makĩria ya ũrĩa tũrarĩ naguo, afya ya mwĩrĩ nĩ ĩkwagĩrĩra nĩ tondũ nĩ tũgũcoka kũbũthĩra maĩ matheru. Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Gaceri. Tabarĩra ĩno yakĩtwo thĩinĩ wa kanitha kũrĩa mũingĩ wĩkĩrĩirwo mĩberethi nja wa kanitha ũyũ nĩguo makahotaga gũtaha maĩ na njĩra njega hatarĩ na ngucanio. Na nĩ ũndũ ũmũthĩ tũkire kũhingũra project ĩno ya maĩ nĩ tũrarĩkanĩire na chairman maĩ macio matikenderio andũ aya. Andũ makorwo makĩnyua maĩ matekũrĩhio nĩ ũndũ maĩ nĩ muoyo. Tugaga water is life na gĩthũngũ. Koguo andũ makorwo magĩteithĩka na community ĩteithĩke na andũ arĩa aingĩ matahaga maĩ ona ti athuri nĩ atumia. Nĩmo mathiaga tũthabarĩ tũraihu mũno gũthiĩ gũcaria maĩ ma kũruga. Koguo nĩ ndakena nginya father nĩ augire ũhoro ũcio na auga atĩ nĩ ma andũ nĩ megũkorwo makĩhota gũtaha maĩ nĩkĩo kwĩna tap cia thĩinĩ na iria twĩkĩrĩte harĩa nja. Na nĩ tũgũteithĩka biũ a mĩitũ na atumia mĩitũ, aciari mĩitũ nĩ manyamarĩkĩte kahinda kanene mũno nĩ ũndũ wa gũkua maĩ na mĩtũngi kuma hau ngugaga rũĩ rũu rwa Kariĩ gũka gũkũ gĩcagi. Na ngwĩciria ona maĩ acio rĩ, no macangagĩra mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ, no ngwĩciria rĩu nĩ tũgũkorwo na afya njega na nĩ wega biũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra ĩyo mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina augĩte aikari marĩkinyagĩrwo nĩ maĩ macio gũtarĩ marĩhi nĩguo kũmanyihĩria mũrigo wa gwethana na maĩ marĩa oho marĩhũthĩkaga thĩinĩ wa thoko ya Mũkindũri. Nĩ ũndũ niĩ ndaugire gũtirĩ kĩndũ gĩakwa mwarĩte mũkĩhe kura cianyu. Kwĩna kĩndũ ndamũhete? Noguo mwathurire na wendo mũnene, noguo nani ndĩrĩmũrutagĩra wĩra na kũmũrehera kĩrĩa kĩmũkoniĩ. Na nĩmwaigua ndĩna mirioni kenda, MP ena mirioni 165, 165. Na icio nĩ mbeca ta Wanjikũ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩcigua kana mũkaigua maũndũ marĩa ireka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.